kenge yudo horoshio jita kogeteka muthamaki chokno chokno kana titi demosera wa bare yakago amarika mere mokuruwa de ni de maina mari makuru bare mari ko dobere itweka andege go ba ni nakukia maitu itu gathiori kuku maitu na hunyu wake ana gutweka gake kuyuine tene tene ido baiti ari na itire muri mu agoro goba ni toga metangina itanga itingo itayaya bongomo mede tona kana mede de itura kitu mino atheru ke kindu nagia iguneke nyenete bozo gona jegere hamwe na rukure ndimwi wana abuya bari ya giceru na omuthenya ni jukana ni thai ndimo thuri na nduketa ya kiama ara hoga kiama kiaruma muthenya wa muthi twatinga kiama kundu gugwitwo kura githura imwe na 45 na diokanda kiheo gaithini ya thuri kwa gitindania nao muthenya wa muthi arowe goki matapura nigetha dikana kiruna tumiro gaithini maina na mwangi ngaga gukinya githicio Nego tumi lo gedi nemo ne chamanu akore bwana wa 45 mitako kijwa wa idefo ne mojiro wa bale yake iro na hewa mugesi musera bale ya mutema hege dito wake no dia mwirimo bale ya muhoro heka maua wa dia mwithaga hege to aka hegeri mongare wa bale ya jomo na heka made mwithaga heka mauka fugugi na twathina na kantata mboi wito na twathina na athuri ake aige kwa gitidalia wega na makinjira doka demokinyeria gedi cia thayo na tondu ni horo cio mwega Nijui ni mwage siya mukira, ohoroshu mwagani mwaga. Lidu ohoroshu, nini wa studio mwenye wa mwage, tena mwusi ukua gagoro, na kiumaga aburi kieremia. Dile deika, nini wa studio, dina mwusera vitu, na gagwewe, kama mwagani wa kuibaibia ushera. Tadu wa sera kiri ature kiki na obuzi, gotoko, mwenyo, na mwitako. Na nyaba joe, kamba kikaka nyaba edume edumirili siya basa kaya, kuri adwari yao wadha matigitwa ni adu ao, hamwe nao, adia matigitwa ni mwujiru wa bari ya mwuga, uwituo. Karanja kana guka wa magoto kuma kuri yego mwenda wa kagema ni ateithitie ruriri na njira nene muno na gutema kiriti na gutwika kiriti gitibuna amuni kiguna mbuki ukogo ngabe ndume ndume lisi amasa kaya hari ni yoba yakwa na sesheni ya Vega TV na avugia leo zitinyita lagira tondu usio ni mugumo na itherali mwaga kana rali muru usio ni mugumo na nyurani tiri ruriri Najira nene, agiroma makwega kuraga kana tuketa andu agathoreki. Agiroma makwega kuraga na ahuruke uhoro na mukirwo ni ngomi cia ona muhiga. Ndio horo cio ndini wa studio ndina gucera ugwitwo wa bugu ndina murithi mujiro tobe tumanyitio geni na tondu murithi ni wa guku muno tukwambiriria guku kuria tondu murithi ni wa guku muno nigetha akionereria mucera uria guthiaga tugicoka kwaruka direct Ito bide ne tito mo nyomo dire shuri ra basokyo na no juri kyule kogera na baya kwa kyobe na baya kwa kyobe ne 0777145161 0777145161 yoni na baya kwa kyobe ona itari studio gera ko juri kyuria o juri kogera na whatsapp o juri kogera na sms o hurire thimo ne ko ginyira ne ko kuriria kyuria gyaku ondo cio gine ati facebook to live imwe kwa imwe kogera na page ya kwa yambo baba kitogro togno tt mushara wito ondo mwe na wega tv ke ona ko ya youtube kogera na wega tv ke to live ona youtube ine yakwa ya vigira wa togno toko tu imwe kwa imwe ndo horo cio Tony tani de hamwe deni wane de sesok kinya de ria juria ki uria tana mudanya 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 wasi uria tuira beo jede mojiro kedayo dayo dayo de kwa de wako ade kemi ato yaku onge tia mangori ume ame na wakari mu goi dayo de keda okoro geta buruki ya wega na tira yi kwete ni dayo ni dayo erore yi awe ga tv osio etago age eteka oe mure idi wamu agi mojiro bare adumo muhi wana idi ege ni ya bare ake rumwa Johera ya gasiko bare ya hoi o domwe na aithiege ni abare ya hoyo ya kirumwa de muthuri wa rikari ya maina muciare ni iregi mwagi murigaru wa madoti de muthuri uhakanairo ni hawa katura kiama gacoka gwatio muthegi wa ruriri wa mwagi na maina ni amu de muheani wa kirira o muthenya ngihunjagia cia thayo o thayo thayo na ni thayo Nida mi mono, ni kwa rato hoko kire moduri timo sera, ni kada rake mo sera de kia ni kebe ato ya kia ni kada ruri ruko menye, ni dobe to ke di ni ke mono, o na he moduri mo ato ko mono kora koko ya gasi ye, na he moduri mo ato ko ke tagi ya mojiro bari ya ke hara, ke jira ke dia ado a bari ya ke hara me gasi ye, ni ke tagi ya wanga nga mojiro a bari ya ke hara, na nyobo ke di kire oho, mo sera ni kwa dawa ni kebe ato ya ku, ni kada dobe to ko menye, dayo, ni dayo, dayo nyobai to, dayo. Na niye da kunyoka
kuma kwe maito wajiko ndetiro wabo waitha kawakongo na wajikosio mihirika keda muihuru nie ndi musera wabali yaga thogo gikiri muihua na ithira ando wabali yadhi jiku makuri ya magajo mukuru ine gikiri muthuri ukiakaniri iruo ni ithe aki ingira kiama na kagicoka gukirikia kiama hindi ciothe ni hunjagia cia thayo na ni thayo ni thayo muno koguo no ngene muno muthenya wa muthingi kwira ati ni athuri a kiama methiini wa studio na ngai kena muno tondu ruriri rutikuhuka tondu twi mbeu njithi ana nginya tukinyitirira mwaro kagwathi mcagwe wa sanisha na njira ngithie mucera na kagwathi ni ndakenera kuona ndumiriri yaku ngatia waku fai pasaka samist wacira kigirati ekamakis pasaka mudu gwitwo Pastor Paul wa Frieria akajira tugetha ngethanira na ikuru nyondu wa horocio kiambiriria kwa sithi kitambiriria na kiuria na ndira kwerekera mujiru kiuria giki ani kiuria jigwite maita maingi no nyende tondu wi guku na mwina mucera ni tukota kwa ndandu ra mbugu iyo na njira iria yagirire ungihikia mutumia ena mwana na hii tutue ni mwana wa kahi ugo kwina uhuthu ukorwo atuite ithe atakire korwo hii ni ahikite hii muthuri kuria gitwe rona ngomi ciao kana hii magitigana ni kuhuthiria mwana uyu aciara wa kahi eta goithe na no ahikia mutumia uyu kongekinya ni uciara mwana ungi wa kahi ungimutuau ungiciara ungi wa kahi ungimutuau o tukimenyaga mutumia wahikia wina mwana ena mwana ari ta mugikuyu ni makinya mariko ufatie gukinya nigetha mundu uyu aingire muhirigaini na hito kirora hagwa na turona miena iri tondu njora ni miena iri turage tiri agikora ciari tondu ndurire kungithia tia agikwa ciari tondu mugikuyu witu ri kungithia tia ani thai ni thai ni thai ni kiuria kiega muno na itana cokia hari handu agweta guka wa magoto tumadirikanie hari muthuri ukuragia akahurukio ri ni muthenye wa rucio rucio ni rio kuria iego akorwa kihurukio na ningi kenda muno gukorwo kuo no ngakorwo wira ni thayo ha tuthi muno wa kiuria ki undu mucera wa uria tukajiriria na kuria tiriri uyu ni oka na mwana tuoka hari kindu twitaga maritwa mada ate tutuago tutweke ati ritwa riada ritwa riada ritwa riada ni kuga ati ni kuga ati riri ati we ona mukagu atari arohoka ni kuroho kimenya angihoka kahi kamwe twiri tutatu tuna tutano ni wamenya gaka ga gutuongania gaka ga gutuongania gaka ga gutuongania aikone tuiritu ni wamenya gaka ga gutuongania gaka ga gutuongania muni mu maritwa mada ati tigwetherera na nikyo hede tenetene muno gikuyuini hede ya madhigira matatetu muthuri ari thigira ni ikaraga uguo muka akiohoka ukaguo ngemi kahigoka ne ngemi cigana ithano aigua ithano ni ciaguo ndiae na tuhe tutatu uyu ri ndiamutua ari tutatu ena tuhe tutatu gaka ni goka gaka na ri akumutua okay kambere ri ni ithe Fafa Muthoni Murwanina kogo uri Murwanina Murwanina namu namuka kogo ni maritwa mada ni mafange ona ungigeria kugerera ku kogo hari kiuria kiu ori ati uyu ri tukumutua agi ukana mwana wabaga ugoka agaguciarira thoguo agaguciarira thoguo ri wake ri abatie guciara u ithe na tondu ni muciare ri tukaruga tugathie hari murwanyukwa haya eto dikahora hau ate damu hikia ena kana ga kahi eto atwe hi karaja nema eto atwe nema adiriga karaja masiara goja nema ndo ri twa ndoya ni thayo eta go karaja kogo oka kuri nie kunjiarira kago na ni aba na siara ke thaiga witu hawa kaga hawa gane he kogo gakora atiriri arugo yo niki niki amatua mwena omwe ni amu uri ari ni athandukire mbere agitua ithe na handa agitua maitame maitameri koguo guciara aguciarire thoguo kagu acoke muru anyukwa ithaiga acoke riu uria ungi wa kana ri ni wagaciara muru anyina nona agiuka na ihe igire tondu wa mbere akumutua ithe agukorwa mutuite ithe uyu ungi akorwa mutuite wa muru anyina ni kuga nawe ugatua thoguo murwanyina murwanyukwa na murwanyukwa uyu ngi haya ko no nginya okoro umukirite
na bere no ginya muthuri akoragwo bere na ikinya riri yaji kwa na ciana igiri aciarite nyina na ithe ai kwa ciarite nyina na ithe koguo uyu uroka ri wakonu akahi agusiara ku agusiara baba wakonu wako agusiara kairitu akusiara maitu maitu tuthie haria ukore ati ni aciara ni aciara thoguo ni aciara maituguo acoke oho aciare muru wanyukwa na aciare mwari wanyukwa ogo ora ramuhikia naingi nogwe kuthiare naingi eh nogwo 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 guthie mbere na tugithie hau ri ugakora ati hindire hari kindu gitagwo kuri hathire ati we wina kana kamweta huria utie thire urihite kana twire kana tutatu ati uciare thoguo Oshiare thoguo muthoni Oshiare nyokwa Oshiare nyasiara Wari kia kuri hathire ri ucokaga ki gitine gya gya thoguo Nona nwari hathire Kogu ri na kana kamwiri utukiaria ri Kogu kuyu Nema Kogu hari ri hari kiuria ngwenda tuongerere Ati inake aiko ni okire na kahi Alafu ha thuthaini ri agicoka wen wage atuhe tutatu gaka gaga tatu kagiciara ri gakigia mwana ri kagie kahi ri ka mbere ga keri ri gaga tatu kaga mutua u kaka mutua u wokire kana gaka mutua uyu waciarirwo guku turi turi kiega muno na nikubagita gukuria ari kiru guri ni getha wiroria nyite na njira igwete thayo ati ni wahikia mutumia wina kahi na wen waciara ihigiri ihei sigiri ri Siyane na hakimwe kegiye kihi yesiyare ithe na kegiye kiki gisiyare ithe muthoni kega kiki kiga ciara uyu wokitwo nake kana ega ciara irigi rathi yaku ni thayo kiuria kiega muno to ni twa hengicanirwo hari tuga twarikia kuri hathire uikaragira tikiao ya thoguo naho maritwa ukamacokia hau koguo ri ari thoguo ri angiciara u aguciara ithe na ithe muthoni ha uria wokire ri ari murwanyu kwa ri ni mwana mukuru dika tu hamwe ni mwana mukuru uyu ungi nake wake ri niwe irigithathi na no turi ri uhoro wa irigithathi muthenya ungi ati tumenye irigithathi ni kuga ati hari muthuri na hari mutimia tondu ti kindu kimwe haya uyu irigithathi ri niwe watuo ithe wa muthuri Kogo hede ria we ware kia kure hadire wa shira dogo mudoni na dogo korea. Oge oka mue noe oge ogo shira o ogo shira ogo shira oka gete inege a dogo dogo ko noe we haure age a shira o age a bago shira ide na ide niwo we wa shira goko. Kogo noe na niaro oga oyo wo kire na nyina. Niwo maretwa madi maretwa maya mada mashokio oria magereire ate ne koro oga muhirega na maretwa. Nidhayo. Kogo uri ungi agatuo ari wa keri ona agikorwo ni mwana mukuru. Nidhayo muno. Mucera ndiugana no wende kwi Biblia mbuguiyo no kibibagia mbuguiyo mucera no wega gukwira kwira andu aingi muno me mitambo-ini ngakia waku baine ndirakuona Mosca Dixon ndirakuona na Martha Wangi ciukije na wigi thunguri ona we nigathuri no kwi mitambo-ini mucera no nyende wi Biblia mbuguiyo ucoke twira tiriri mwana uyu gukuo na keri kugakinya ndiraha nigetha atuike ni waku kwiga kuona hihi ubataire gwika kana akinya ni uguo wahikia nina ni hara wetaga ngombe na wende nginya mukwa kana thayo mucera witu ni thayo mucera witu mbuguyo ya mujiro ugwe hana ugwe mitariria twende kumiandandura hanini tondu uyu ni undu ukoretwo muno muno ukigumira gikuyu gitu na makiria muno twakimenya na tukaririkana ati magongona maria mari ma mucii ni matiganirio muno nikio tugukorwo twina nginya ciana igiciarirwo mecie muiretu agaciarira gwa ithe uria ungi agaciarira gwa cuwe koguo riria tua kukorwo ni ekuhika kana riria ona mumwendi agikorwo ni egukiumagara ari na mwana uyu uragitwo mwana wa miau iguru twambe tutaririe mwana uyu wa kuhikwo nake uthiaga atia nigetha agakinyanira ati nietwo mwana wa kuhikwo nake wambere anaciarirwo kwao nyina agithie kuri endwo na agithie kuria eu kihika mwana uyu akuagirwo ari meo iguru ye uyu tuwagwo ni soso wa mwana uyu agikua muiretu agikua mwana riria arathie kuhika ari meo ine ari meo iguru nigetha kuria kinya mieyo iyo kahandwo
ya ikorwo ni guturia mwana uyu oh rikyo mwana tetago wa mewe iguru ee haugo mesera igaturia mwana uyu ndumeyo irikiririkano giati turirikane mucera witu ati nduma icia mathangu mayo metagwo marutu ee tungirora na haria thutha riria twari twana riria twari kuria gicagi ee ungiathire oirutu ugerie gutaha mai na nari maina inago guo makaya guitika ee merera guo koguo riria mwana uyu wahikwo nake ni nyina athie nyina uyu ahanda mieo irikorwo ikiririkano giati mwana uyu egutorata mai mari rutuni ginya riria gekirwo magongona mamutifirithie kana mamukinyanirie gukorwo e wa mucio cio jerano bayo gukorwo cieritwo ni thoguo na muthimo na ni ugikorwo usoke ukorwo tari uyu wa mie uiguru egociarwo na magongona ari oburi gukorwo jerano ya buri riria ciarwo na buri agituika wa gukinyanira na gukorwo wa mucio cio mucera witu magongona mamwa noyo nigetha maki kana kinyanire wa kuria nyina hika ekwajia na gukorwa kinya kuria ni gutuithanio ni ithe kana ngikorwo hihi ni ithe kuiria cikiwe gikirira mwana anakorwo e wa guciarirwo mucii muthuri mwene mucii ni guthata miruru iyo agicoke mama we amuciare kumuciara na ngwaro magongona ni tuliuka muthenya wa mukana tukimethe handu haria athuri kana ruriri rwakienda gurumirira magongona tugikorwo tukimatitirithia riu riria mwana uyu agacoka tuike ni kuhika na nyina kuria nyina thii ni gwikirwo igongona ria njiarano nigetha tuike wa gukinyanira wa ukuru wa mucii ucio mwana ucio agikorwo anjitie ari mwana mukuru no ti we irigithari mutumia uyu agikorwo ni guthii na mbere akirigithathe kana riu kari agegwitwo ni ka mucii ucio ithe wa muthuri ucio kau niko gekuiyukia urigithathi na niko kene magongona ma mucii ucio tondu uyu urokite na nyina ndari no kinyaniru wa gukorwo agika magongona mucii uyu turirikane ati riri mucera witu turekira ati no muhaka mwana uyu akorwo aciarĩtwo ari mugikuyu turirikane airĩtu itu ni undu wa kwaga ona gukorwo tukirera ciana citu na magongona ni marathi makaiga utikire na romance gikuyu-ini gitu magikorwo magithie na haha karia kaihi aria angi makihurunjuka na turirikane wega gikuyu gitu wari mugiro watakirumikiritu muno gitari mwithambire gukorwo tugitukania mathugumo na ndurire uguo ni kuga gikuyu gitu gitioruraga gigakorwo gigiceracera tiga kuria gikuyu aebu na miru na mwiritu waku angiatuikire ni athii kundu ta kuu na hika kuu nigetha akinyanire akiri igongona riakagwo rihana ria gute mwana na kiano akorwo mwana ucio ni ora na ndagacoka mwana uyu hihi angigikorwo aciarĩtwo ni mundu ta ucio tugioka na rĩtwa ria mugabira ungi utari wa mugikuyu mwana uyu akinye guku ni gwikirwo njiarano icio ciothe no e mwana wa kahii marungo maria mathiaga na mwana wa kahii makiria maria makorwo ari ruoro rwa kuorwo nigetha mwana wa kahii akorwo mugikuyu ni ari kinya handu akorwo ni ahingwo na ndangithie na mbere mambere ari tariu kuingira kiama-ini ni akuingira nginya handu hana rikira hana nigetha tutikendie na tutigagituike ni tuguthigana ruriri rwitu mwana ucio ringi ni egukorwo nake muru wa nyina uyu waciarwo e wa keri ari wirigithathi ni egugoka hindi ona mutumia uyu waciara mwana riu kahi kangiga gatatu agatue guku guka uyu wa muthuri kana gaka kangituika ni geguciara toguo mujirwe kurangagira kana gaka kangiciara gatingimutua tondu ritwa riri ria mugabira gutirio ndungiuka risoke guku gikuyu-ini koguo ni ugukora mwana uyu hatiri mundu ukamutua na niko waiguaga ringi ni hekuingira marika maina na mwangi nigetha mwana uyu angikinya guku gutuike magongona ni magekwo na makinyanire acoke mwiritu uyu akinye handu itena ri ati ciana ici ciake aciara ni cianene ha ni gutuana mwana uyu ni agakorwo hihi akiurira ni gutuo ringi na akorwo e mwana wa gukorwo ategucoka muhirigaini uyu kana agikorwo ndegucoka gikuyu-ini thayo
Nibega muno na ningatho muno mujiro ningatho muno muthuriti mucera wito na ningatho tondu tukite na mbere wega ndaigua ngirwo ni rukwaro tobe tuikiria hanini atuikagiria hanini he ndumiri haha yo ndona ingira ya mundu uranjire taguo muthamaki thayu ni muithie genyi wa ciira wa gitahi kuma Nyeri geithika muno ni ungenagia muno na kunjuhithia mwene nyaga kurathime geithia andu othe a siathari mitambo-ini wakinya studio tongi no ni thayu ni waciira wa gitahi mungui turamuona live ni ngatho muno geithagia kuria Nyeri na mundu ngaiga ndira mwaru wa maitu gwitwo wanjirue kuria Arizona na wanjungu ya Arizona na muthuri wake Tifa mageithike muno ni ngatho ciamanya ni ndu wa gukorwo mitambo-ini ona wanjikuwa wanjungu kuria igegania ndagitari ugeithike muno ni ndu wa gukorwo ukinyitirira mitambo irorere mamaguo wiraga mama kidu wa muko nyonde thina na mama ndo afata tondu no ruta mundu murari idiro ugetia wikere idiro uko ko dai tia da huta ha nega ro kana zikiri hanini tarashoka na kai ya tari show tri ndi wasi seri twende tia vega tv getuge kia ruriri no ndi kane ujikome na kimani dio ro yodo gera ikijira ruriri hale ho beru waruma wiro ro wo vuruta ga ruri wo do tida gira hati ro ta ga jano wanini na niko gera na baya kwa ya thimbo na baya kwa kyo bendi 0777145 161 tuikarire tuikarire tumenyithie andu ndu uria wikaga nigetha gwaku kunuge gitunguru no ririkane cigithie kwigira thaa ithatu nyararia Afrika wangeciwa kagure nyaroka na mohoro mwaki mwaki atumenyithie bururi wa tinda atia andu kariganirwo juma kugia kiriko mathaa mathaa mugwanja na wangari wangari niwe producer wakwa akorwo ukena ukona kairitu kau kairitu keho ukerorera mohoro nyo wa Saturday thaa mugwanja wone nu ucio ritaga ngiuga wa ngari mungui wangari wa rukwaro tutiri turamuhe wira wa uka mbere ya kamera tondu wira wake ni kumix mbica na ni turoka ndu akahitaga tarishoka